Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyitanĩire na Kenya ikĩro ciothe harĩ ũhandi wa mĩtĩ gũkinyeria kĩoneki gĩa thirikari yake gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10 yũkĩte. Igongona rĩa gĩbũrũri rĩa kũhanda mĩtĩ rĩhanĩkire gĩtomboya-inĩ gĩa Kiu kaunti-inĩ ya MAKUENI. President AKIOROTA mĩtugo ya wanangi wa marĩa maturigicĩirie arĩ gĩtũmi kĩnene gĩa ũcenjia wa rĩera. Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai, na ndio sababu hiyo tuko na matatizo makubwa hata yanatuletea matatizo ya kuwa na chakula. Ũndũ ũyũ tigĩte andũ mahiũ na nyamũ cia gĩthaka kũnyarirĩka nĩ wagi wa irio na rĩngĩ mbura ya mũiyũro. Lazima tuwe na mvua ama maji. Bila maji hakuna mimea, ni kweli ama si kweli? Bila mvua hatuwezi kwenda shambani. Tukifaulu kupanda miti, mambo ya ukame, mambo ya mafuriko, hiyo ni kitu moja ambayo it will be a thing of the past for us. President oigĩte ũcenjia wa rĩera ti ũndũ mũgeni kaunti-inĩ, agĩtarĩria ũrĩa kaunti ya MAKUENI ĩhutĩtio na njĩra nene. Hapa tulikuwa na mito 23. Leo tuko na mto mmoja, ile ingine 22 imekauka, na hata hiyo moja ni hii Makindu inapata maji wakati iko El Nino peke yake. The reason Makindu River is dry ni kwa sababu ya encroachment. Watu wamekata miti, watu wameingia ndani ya wetlands kufanya farming. Rĩu nĩ athanĩte ihumo cia maĩ na itomboya kaunti-inĩ ya MAKUENI cirigwo na cigitĩrwo nĩguo gũcigitĩra kumana na ũthũkangia makĩria. Mimi nataka niwaulize, vile mumesema ya kwamba mnataka hiyo 10 wetlands zikuwe gazetted, hii ekari 2000, waziri nitamweleza, PS yuko hapa, PS Nixon yuko hapo. Kesho aanze kazi hiyo na kaunti ya MAKUENI. Na kuona bũrũri wa Kenya ũrĩ na makĩria ma itomboya 10,000 nyingĩ cithiĩte na mbere na kwa hamwe na kwanangwo. Planting trees, preserving our wetlands, making sure that all water towers are protected, are fenced off, so that we can have assurance of better climatic conditions, a better environment, we can have regular rains, we can have enough water, we can grow food. Itanya rĩnene rĩa thigũkũ ĩno riuma rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 100 na gũkinyeria Dithemba, thirikari ĩkoretwo ĩhandĩte mĩtĩ milioni 500. Panda mti ambao kivuli chake haitakufaidi wewe. Kusema kwamba tupande miti ili tuweze kusaidia vizazi ambavyo vinakuja katika siku za usoni. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ.